Ũmũthĩ tũkũmũrĩka mathogora ma indo thĩinĩ wa thoko ya Keno kaunti-inĩ ya Murang'a na thoko ya Turi Moro kaunti-inĩ ya Nakuru. Keno turo ĩmwe ya matumbĩ ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 390 na ciringi 420, kiro ĩmwe ya nyama ya ng'ombe ĩkĩendio ciringi 650, nyanya kiro ĩmwe cirendio ciringi 80, gĩtũngũrũ kiro ĩmwe gĩkĩendio ciringi 130, kitunguu saumu kiro ĩmwe kĩrendio ciringi 490, mũcere kiro ĩmwe ũkĩendio gatagatĩ ga ciringi 155 na ciringi 240, cukari kiro ĩmwe ũkĩendio ciringi 160, mũtu wa ngano kiro 2 ũkĩendio ciringi 164, mũtu wa ngima kiro 2 ũkĩendio ciringi 149, namo maguta ma kũruga rita 2 makĩendio ciringi 660. Tũingĩre Turi Moro kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa kabici ĩmwe ĩrendio ciringi 20, irigũ ngoro ĩmwe rĩkĩendio gatagatĩ ga ciringi 800 na ciringi 1000, irigũ rĩmwe rĩkĩendio ciringi 10, marenge marendio gatagatĩ ga ciringi 40 na ciringi 50, watermelon kiro ĩmwe ĩrendio ciringi 80, itunda rĩa apple rĩmwe rĩrendio ciringi 40, maembe makendio gatagatĩ ga ciringi 15 na ciringi 30, matumbĩ ma grade marendio ciringi 600, namo ma kienyeji makendio ciringi 750. Na macio nĩmo tũkũhotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.